Guthondekwo gwa barabara ya kuma Kiambu Ikino guthie Githunguri ni kuruguritio, mwene kandarathi akihokerwo guthika marima maria mari barabara-ini ino, kumiaramia na gwikira imenyithia na ibao cia kuhotithia matereba kuhuthira barabara ino. Wathata haria kuma Ikino guthie nginya Maigotha ngari citithukiire muno hau, mitino ni guthira ona kuongererwo horo wa ibao icio cia kuonania ati tubatie kuhura kona uguo. Koguo no twende thirikari ona igithondeka barabara ino itwakire kwa andu akugera a maithiki na nduthi na andu a maguru kuria maregeraga. Ni wira utanyitwo kurutwo kwa itena ria mieri 6 yukite guku nake mwene kandarathi uria wakaga barabara ya kuma Ruiru guthie Githunguri kumira Nyambari agitanywo gucokereria. Ringana na mubunge wa Githunguri Gathoni wa Mucomba, mbeca iria ibatie kurihwo kambuni ya mai ya Githunguri na ya utambia wa thitima KPLC niguo guthamia miberethi na itingi cia thitima ni marihitwo niguo kuhotithia barabara ino guthie na mbere gwakwo, na oho ahuri biacara na ene nyumba iria ibatie kweherio makiurio guthama na ona ihenya niguo kuhe mweke wira uyu kurutika. Turabataraga ciringi milioni 160 nginya milioni 300 nigetha barabara ya Githunguri town ithondekwo, na ni turakonfirmire ati Kenha ni marikitie kuriha Kenya Power nigetha Kenya Power ethengie thitima thiini wa barabara iyo ya Githunguri town, na makariha Githunguri water mbeca cia guthengia miberethi thiini wa Githunguri town. Barabara ici ikoretwo itiganeirio na uguo igathuka makiria, undu andu aria mahuthagira barabara ino makoretwo magiteta na kuhoya ithondekwo. Mitaratara ino ni imwe ya iria yanjiriirio ni president wa kana wa bururi na iria mutongoria uria uriho William Ruto augite ati ni ekwamba kumirikia mbere ya ingi mieru yanjiriirio, na ni aratwirire ati barabara ciothe iria cianjiriirio thirikari niwe rariho egutigirira ni ciarika. Handu-ini ha Inooro TV kuma Githunguri kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.